Will as many as of a contrary opinion say nay? Mathaa manini thutha wa mbunge ya bururi kuhitukia mendekithia ma President Kenyatta thiini wa mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu. President ni arikitie gwikira kirore kiroko kia umuthi na gutiga akenya matari na wiki o wothe utiga kwihariria kung'ethanira na kwambatira kwa garama ya muturire kumana na watho uyu. Speaker wa bunge Justin Muturino okinyirie watho uyu metha-ini ya President kiroko kia umuthi. Igongona riria rigwikinyitio ni hamwe na munini wa President William Ruto, Mutongoria wa ingi mbunge-ini Aden Duale, Minister wa kigina Henry Rotich, munene wa watho Kihara Kariuki hamwe na angi. Na kumana na undu uyu kamiti ya kuramata thogora wa maguta ERC ni irekereirie mathogora meru ma maguta guothe bururi-ini. Guku thogora wa beturu ukigwa na ciringi inyanya na thendi inyanya. Noguo lita imwe ya beturu iriumaga ciringi igana rimwe ria 16. Dithero yagwa na ciringi 7 na thendi 35. Guku maguta ma tawa makiongererwo na ciringi 10 o lita. Mawatho maya marahitukirio thutha wa mathaa ma ndugamano na njukiriro gatagati ka ambunge aria maranyitaga mbaru na aria maramafingaga. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.